Matongoretio ni muikariri giti wa kiama kia ODM Murang'a Francis Gacheru morotete gavana Kahiga makiuga miario yake ya kugayania bururi. Mutahi aroka gutuhitithania, aroka guturuithia na ko mwaririkana andu arĩa mena miaka mĩingaingĩ thĩna ũcio nĩ twakoretwo naguo mwaka wa 2007 na woimire na mĩario ya mũthemba ta ũcio. Koguo no njũrie ona andũ thĩinĩ wa thirikari arĩa mena ũhoti wa gũcensa mĩario na mũndũ atuĩka answerable nĩ ũndũ wa mĩario yari ya gũcogera ngũĩ. Na ona thengia wa gavana Kahiga gũcũnga mũhera na ona kwĩyeheria ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya magavana, oho maramũria kwĩyeheria gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana wa Nyĩrĩ. Andũ a Mount Kenya na the rural tutiri na kĩrĩa takĩrĩ ũguo na ũndũ ũrĩa wothe angĩkorwo agwetete rĩ ithuĩ nĩ tũrandizwo nĩ ũndũ ũcio. Tũngĩrora mũtaratara wa maũndũ ma andũ a magunuka marĩa atongoria rĩu ndikuona ta agunuka ũrĩ ũmwe wao waguo nĩ ũkorwo wĩyeheretie na ũkehera completely na ũkaherera bũrũri wa Kenya, ũkaherera andũ a Nyanza na ũkaherera nyũmba ya Gĩkũyũ andũ a Central Province. Nake Daniel Mwangi mũmemba wa kĩama gĩkĩ akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa teknolojia he bata andũ na makĩria atongoria kunagĩra kanua ithĩgĩ. Kamera-inĩ nĩ wega mũndũ akĩaria thikũ ici twĩna teknolojĩ ndũramenya nũ ũrakuoya video ona ndũramenya kũrĩa ĩrĩcoka gũcirculate na koguo nĩ wega mũndũ amenyerere na acunge mĩario. Na rĩrĩ kwĩna mathĩngĩthĩ kĩama-inĩ kĩu thutha wa gĩkuũ kĩa Raila, ũtongoria ũyũ wa ODM Murang'a ũkĩranĩra kũgĩa na ũrũmwe. Central Mount Kenya region gũtirĩ constituency ona ĩmwe ĩtarĩ na kĩama kĩa ODM, ĩtarĩ na ofisi ya ODM na gũtirĩ county ona ĩmwe ĩtarĩ na wabici live ya ODM. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.